Guku ni mwena wa Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua kuria muingi uthiite na mbere na kwirahira tabarira cia uthii wa na mbere iria ikoretwo igitwarithio na mbere matura-ini maya. Tabarira nyingi iria irakoretwo irugamite kaunti-ini ino ni ciarahuritwo weru na ni kurumirira kigina kiria kiongereirwo ni thirikari nene na uguo kuhe kaunti ino uthiu mweru. Oko ni barabara ni tuthondekeirwo, okorwo ni ta haria hatigarite ni aturehere mbeca ingi na arehe abuatiriria ningi cithondeke barabara citu haria citigarite. Muingi wa matura maya ni ukenereire tabarira ici ukiuga korwo kigina giki no githie na mbere na kwongererwo aikari matingigathinika ni motungata ta wagi wa thibitari, makiuga riu kwina mweneni wa mathina maya guthira. Riu turamwira akinyire o hau na ndakahwaho athio na mbere atwetirie nyingi tondu ni turona mbia icio hari maundu ciikite. Kwina matunda turona tauni itu tari guku turi kwina cabros. Ona kuri uguo muingi uyu ni uikitie ihoya kuri atongoria ao kwaga kumairiria na kuiga utheri-ini uria kigina gikoretwo gikihuthika kaunti-ini ino niguo gutigirira gutire mbeca cia muingi igukorwo ikihuthika na njira iria itagiriire. Mbia icio cioka guku kaunti ihote abuatirire niguo mbia citu itikahane ta ciathie uria itagiriire. Gukiri uguo aikari aya marathingata atongoria makorwo na unyitaniri niguo kaunti ino ikorwo igikura ta uria meraniire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.